Hi guys, good evening. Kohana atia. Nidashokeria oro ringi muthenya wa muthi tata wa Ngoyo kana Eunice Nyambura N. Na nĩ mwĩhoko wako atĩ harĩa hothe mũrĩ Ngai nĩamũmenyereire muko sawa muko salama na nĩndoka nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria. Ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria ũhoro wa kĩ? Ndĩrenda kwarĩria ũhoro wa how to improve your short penis. Ũngĩhota atĩa ku improve penis yaku, mũtĩ waku rĩ, mjulusi waku rĩ, ũngĩhota ku improve na njĩra ĩrĩkũ? No akorwo wĩ hau ũkorwo na kamũtĩ karĩa kanini, mũtĩ waku nĩ ũrĩa mũnini ti ũrĩa wa ũtambũrũkaga gũtambũrũka, kamũtĩ gaku nĩ kanini na nĩ ũrarigo kana nĩ wĩyũragia ũngĩhota ku improve mũtĩ waku na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ andũ aingĩ mũno mĩtĩ yao yanahorokera, rĩngĩ nĩ ũnenehire mũno, nĩ ũtunguhire mũno, mũtĩ ũkambĩrĩria gũcoka na thĩinĩ, ũkambĩrĩria kũhondana na thĩinĩ, rĩngĩ ndwĩkanaga, mũtĩ waku ũkambĩrĩria gwĩka atĩa, ũkambĩrĩria gũcoka na thĩinĩ. How do you improve your penis, your short penis? Ti mĩtĩ yothe. How do you improve your short penis? Nĩgetha mũtĩ ũcio ona watua kũrũgama rĩ, ũkarũgama wĩ wothe, ũgatiga kũrũgama wĩ nuthu, nĩgetha ũtige kwĩmena, nĩgetha ũtige kwĩnyarara, tondũ andũ arĩa metumĩte tũnini maita maingĩ nĩ memenaga mũno, na ndĩmwĩraga andũ arĩa metumĩte tũnini nĩ andũ makoragwo na cama mũingĩ mũno, na nĩ andũ mahotaga kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, korwo tu no marũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, no mahote kũrĩma mũgũnda na maũrĩme wega. So ũngĩhota atĩa ku improve the size of your penis, ũngĩhota atĩa ku improve the size ya mũtĩ waku. Ũguo nĩguo ndĩrenda kwarĩria mũthenya wa mũthĩ. No itanambĩrĩria, nĩ ndamũnyita ũgeni o harĩa hothe mũrĩ, kũrĩa guothe mũrathikĩrĩria, kũrĩa guothe mũrerorera mũrĩ, na kũrĩa guothe mũranumĩrĩra mũrĩ. I don't take it for granted. Kũnumĩrĩra kũrĩa mũnumagĩrĩra, kũnyitĩrĩra kũrĩa mũnyitagĩrĩra, nditekaga anything for granted. Nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno, tondũ haha nginyĩte nĩ tondũ wanyu, nginyĩte nĩ tondũ wa subscription yanyu, nginyĩte nĩ tondũ wa comments cianyu, ngakinya nĩ tondũ wa likes cianyu. Koguo nĩkĩo ndĩ haha, ngakinya haha nĩ tondũ wa ũrĩa mũshare channel ya tata wa Ngoyo. Koguo mũigo mũrĩ andũ acokerie ngatho o kũrĩa guothe mũrĩ. Karibuni sana siku ya leo. No ndĩmũririkania nĩ wega gwĩtĩkĩra gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngoyo. Ũcoke ũteng'ere kũrĩa kwa YouTube, search channel ĩretwo Pendo TV. Ĩyo nĩ ndĩrarehe ndũmĩrĩri ta ici na rũthiomi rwa Gĩthweri kũrĩ arĩa mataiguaga rũthiomi rũrũ ndĩraria. Koguo ona ĩyo ngĩcemania nayo, ĩyo nĩ yakwa, na ũngĩmĩrorera no njigue ngenete mũno. Na ndũkariganĩrwo nĩ kũhihinya gakengere, nĩgetha the moment I upload video rĩ, ũgakorwo ũrĩ mũndũ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video, ũgakorwo ũrĩ mũndũ wa mbere kwĩrorera video ĩyo. Karibuni sana. Kũrĩ athuri, nĩ ndokorwo rĩngĩ wewe na thĩna wa erectile dysfunction, wewe na thĩna wa low libido, mũtĩ waku ndũrũgama, mũtĩ waku ndũtambũrũkaga ũrĩa kwagĩrĩire, tata wa Ngoyo nĩ arehete kĩhonia. Grass International nĩ tũmũreheire ndawa iria wanyua ciratuĩka ũteithio mũnene mũno kũrĩ mwĩrĩ waku. Nĩ tuonete andũ aingĩ magĩteithĩka, aya ma witness, andũ nĩ mateithĩkĩte, andũ makahona. So ici nĩ ndawa ndĩrakũashua atĩ wona wacihũthĩra rĩ, nĩ cigwĩka atĩa, nĩ cigũgũteithĩrĩria. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo Cooling Tea ya gũthambia thakame, nĩ kũrĩ na Prostate Relax, nĩ kũrĩ na Maca Coffee. Icio ciothe wona wacibatara rĩ, hũrĩra tata wa Ngoyo thimũ. Na kũrĩ atumia, kwĩna kĩndũ gĩtagwo Collagen, nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo atĩ, nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo Slimming Tea. We ũrenda gũslim, we ũtekwenda gũtunguha mũno, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũslim, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ rĩngĩ ũngĩkenda kũ lose weight, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũ lose weight, we mũtumia wĩ hau, wĩ harĩa gũthiĩ gwĩka operation nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo fibroids, we wĩ hau ũremereirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo arthritis, hũrĩra tata wa Ngoyo thimũ, na wona wamũhũrĩra nĩ tũgũteithania ũrĩa kwahoteka. Nĩ gũkũ direct na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na make sure atĩ nĩ wona kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa wĩnaguo. So karibuni sana siku ya leo, nĩgetha tũhote kũnyitanĩra. Ũndũ wa mbere, wewe na mũtĩ mũnini na no wende ku improve size ya mũtĩ waku rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Wagĩrĩirwo nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo healthy weight loss. Healthy weight loss nĩ kuuga atĩ nĩ lose weight. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ anene mũno makarathimwo, na maita maingĩ njugaga gũtunguha nĩ kwenda kwa mũndũ, gũkuhĩana kũraiha rĩ nĩ Ngai, no gũkũ kũngĩ rĩ nĩ kwĩhang'ĩra gwaku nĩkuo gũtũmĩte ũkinye hau ũkinyĩte. Koguo we ũngĩhota ku maintain healthy weight yaku rĩ, ũhote ku maintain healthy weight loss, at least reduce weight yaku, tondũ hĩndĩ ĩrĩa watunguha mũno rĩ, mũtĩ waku wambagĩrĩria gwĩka atĩ, wambagĩrĩria kuoywo nĩ mwĩrĩ, ũgathiĩ wĩkĩte atĩ, ũgathiĩ ũkunderete, rĩrĩ rĩngĩ ona wahutia mũbuto rĩ, gũtirĩ kĩndũ ũrekaga, gũtirĩ kĩndũ ũraigua. So ũngĩhota ku maintain healthy weight loss, ĩyo nĩ ĩteithagĩrĩria mũno gwĩka atĩa, nĩ ĩteithagĩrĩria mũno ku improve size ya mũtĩ waku, tondũ mũtĩ waku ndũngĩcoka na thĩinĩ, mũtĩ waku
ungimenyera guthiaga exercise muti waku utamburukaga uria kwagirire ugerie gwika ati ugerie yani kunina maguta maria wina mu mwiri ni tondu waki maguta maingi thiini wa mwiri ni macungagiria muti waku gwika ati muti waku kunyihirira ni ma affectaga muti kwoguo we ungikorwo ni ukwenda muti waku wikare na njira iria yagirire kana ugatamburukaga uria kwagirire ri nigetha ni wega maintain kindu gitagwo a healthy weight loss at least ugerie gwika ati ugerie kunyihanyihia maguta ni o kindu kiretwo cooling tea ukagira cooling tea hindira wa minyua ri ikaga ati ithia kuruta giko kiria giothe kiki ki mwiri cholesterol ithiaga ikitwo ithiaga flush it out so we wina thina ucio ri try to maintain a healthy weight loss iyo ni point ya mbere undu wa keri ni kindu gitagwo exercise regularly maita maingi ugakoragwo ni ureka kindu gitagwo ati kindu kire to exercise iteithagiria na ki exercise iteithagiria na blood flow njega hindi wa exercise ri thakame yaku ni ceraga uria kwagirire no ungikorwo we wikarogoro hau wina mwiri munene ni waregire wika exercise mwiri waku ni wikaga ati mwiri waku ni unyitanaga na thakame ikaremwo ni gwika ati ikaremwo ni gucirculate uria kwagirire so ungikorwo we mundu ureka exercise maita maingi ri mikiha yaku ni ikaga ati ni hingukaga no geka ukona ati ukona thakame yaku ni ambiria gucera flow ya thakame yaku ri iracera na njira iria yagirie thiini wa mwiri waku na ni ngwira maita maingi ati flow ya thakame niwe ikaga ati niwe itumaga muti wiki ati niwe itumaga muti urugame ni tondu muti nduri hindi so hindi thakame yaku ya flow wega ri ungikorwo ni ra circulate wega thiini wa mwiri waku ri naguo muti waku ri utamburukaga gutamburuka so exercise ni cungagiriria ni teithagiria strong erection ni teithagiria muti waku gwika ati muti waku kurugama uria kwagirire icio ni undu wa keri undu wa gatatu ni kuria healthy ni kuria andu marianagia machakura ni wega kuria ki ni wega kuria healthy na ndimwiraga maita maingi irio ici healthy ri ungithie thoko ni ugwika ati ungithie thoko ni ugucikora na ndimwiraga athuri aingi na maundu maya ri maundu mamwe no maundu ungihota gwithondeka wiki guthondeka wi mucii okorwo ni kuria healthy ri ni niki wagirwo ni kuria healthy irio iria healthy ni uramenya ni irio cia muthemba uriku kwogo undu ungi ni wiki ati ni maintain murire waku okorwo ri murire healthy ti kwa mairio ukayuria githani makaiboibrate matheri ukoya kimucere ukayuria ukayuria ukamasabati ukayuria acha ria healthy kuria healthy ni guteithagiria ki ni guteithagiria mwiri waku na njira nene muno undu ucio ungi ni ku avoid kindu gitagwo smoking kana kunyua thigara kugucia thigara andu aria magucagia thigara ri ni makoragwo mena mathina maingi muno ni tondu wa ki hindi wambirie kugucia thigara ri thakame yaku ndihotaga gucera mwiri waku uria kwagirire na thakame yaga gucera mwiri uria kwagirire ikaga ati icungagiria muti waku gwika ati muti waku guthuka na muti waku ukanyihirira kwogo ungienda muti waku utamburuke gutamburuka tigana na kindu gitagwo smoking tigana na kindu gitagwo kufuta thigara kunyua thigara tigana na cio fiu ungikorwo ni urenda ku improve penis size yaku muti waku ni urenda ku improve nigetha wiki ati nigetha at least maintain kiwango kiria kiagirire ni wega gwika ati ni wega gutigana na kindu gitagwo smoking ni wega gutigana nayo ni tondu the more urathi na mbere na kuminywa kana kumigucia nio ithiaga na mbere ikiaffectaga muti waku tondu thakame ingikia gucera muthini wa mwiri wega ri na githe ndi gukia affect muti waku kwogo ni wega gwika ata ni wega utigane na kindu gitagwo smoking undu ucio wa keri ni wega ukakoma ukahuna toro ni tondu wa ki ni tondu hormones iria supportaga a good erection hormones iria supportaga sexual health si produce go hindi ria mundu ari toro sex hormones iria supportaga sexual health si produce go kana si release go hindi mundu ari ki hindi ria mundu ari toro kwogo hindi ria waga toro ri hindi we matoro waga toro wa kuigana ri umenye ona muti waku ni wikaga ati ona muti waku ni ukayaga ni tondu waki ni tondu ni hari kindu uraimwo ni hari kindu utaronana nakio kwogo ni wega onawe mikomere yaku ri ukamenyera mikomere yaku nginya ukamenya mathaa maria wagiro ni gwika ati mathaa maria wagiro ni gukoma no kaigania toro tigo kamaga thaa 8 cia tuku ugacoka thaa 11 ni wikiri ati thaa 11 ni ukirie ni uthire asa wihe ihinda riega ria gwika ati wihe kahinda kega ga gukoma nigetha ona muti waku ri ndukae gutwika kindu kae gutwika affected undu wa mwisho uria ngwagiriria haha ni kwa avoid gitagwo stress
gutire kindu kiuruta stress tondu stress ci affectaga muti na njira nene muno. Hindira wina stress umenye ndu wa mbere ginya guke ukoro gwithina. Njigwa andu angi makiuga ati thaka mundume ni mbeca ni ndikiuwi ati hindira muthuri aga mbeca ri mundu ucio akoragwo ahana ta mundu mukuire. No ndio kana ni uhoro wa kana ti uhoro wa mathuri ya mehano makinjirire. No hindiria wina stress ri muti waku ndwikaga ati muti waku ndotaga gutamburuka na njira iri yagirire, muti waku ndotaga gukira na njira iri yagirire. Koguo it is good to avoid stress as much as possible. Ongekora ni urenda muti waku urute wira uria kwagirire ri, my brother ndukigeri gutigana na kindu gitagwo stress. Mundu uria utari na stress ri ni akorwo na better performance, ati ginya na mwekere wake hindi ya ndamurano akoragwo na better performance. Ni ahotaga gwikana wega, ni ahotaga gwikata, ni ahotaga kwiganithia wega. Mundu utari na mundu utari na stress, so abe menya ati less stress, good performance and better performance. Koguo hindira utari na stress ri ni ahotaga gwikata, ni ahotaga ku perform wega uria kwagirire. No ungikorwo hindi ciothe wina stress, ni ndamenya maundu ni makinyite andu makarituhira andu, ugakorwo wina stress nyingi. No ni wega ku avoid stress as much as possible. Ungikorwo ni urenda ku improve the size ya muti waku uria wigana ri, ni wega ku avoid stress as much as possible. Na hari undu nguriganirwo na njohi, ona njohi ni cungagiria. Koguo ri ni kuri njohi unginyua muti waku wikete, muti waku ukwe na ukwe piu. Ni kuri njohi ici cirathondekwo thikũ ici cia ibango, ni kuri njohi ungithie unyue na tondu ni muonaga nginya ona kuri andu manyuaga ukona ni nginya maitho ni mora ri, ukona mundu ucio maitho ni mora. Ungikorwo ni njohi irathukia nginya maitho ri, hihi ingigangerwo iriku hari muti. So ni wega ona ku avoid kindu gitagwo njohi ungikorwo ni urenda gukorwo na erection njega, ungikorwo ni urenda ku improve the size ya muti waku. Gwiciria ni hari kaundu mwanyita. Ungikorwo biu ni urenda ku improve size ya muti waku na we serious ni urenda ku improve the size of your penis, size ya thimbo yaku, size ya muti waku ni urenda ku improve ri, maundu maya mothe ndatariria ri, tagiria gwika tagiria gwithuthuria ri, wone kana ni maundu ungihota gwika na ungikorwo no uhote kumeka ri, the better for your sexual life. Gukinya hau muthenya wa muthi oro ringi ndimuririkanie ni wanyu tata wa Ngoyo Eunice Nyambura N, na ndimwira ni wega gwitikira gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya tata wa Ngoyo. Ucoke atengere kuria kwa YouTube ucaranie na channel ya Pendo TV. Pendo TV ni kundirarehe ndumiriri na njira ya githweri kuria andu aria mataraigua ruthiomi rundiraria. Na mutikarigane oro ringi toguo ndamwira, we wina thina wa erectile dysfunction, we wina thina wa low libido, we wina thina wa arthritis, we wina thina wa sukari, pressure, fibroids, mathina macio mothe, we urenda guslim, uria tata wa Ngoyo hau thimu ni muhote kwarania nake nigetha ahote guguteithiria, ni tondu Grass International ni tukurehire dawa iria cingihota guguteithiria na njira nene. Video ino wamiona mishare kuri andu aingi nigetha ikinyire andu aingi o toria kwahoteka, nigetha ugiteithika ona kiocio mwe hakuhi nake atuika guteithika. Ngukinyia hau hwaini wa muthi na ndimwire ni ndimwendete muno, ni ngenaga muno ni tondu wa kunyitirira kuria munyitirire. Ngai wa muoyo amurathime muno. Stay safe. Shalom, shalom, shalom.